Ngabana wa Murang'a Mwangi wa Iria ni ahete Utaaro gikundi giki kia Aini kiria kiriga kuruguria sacco ya kunyitirira aini matiganite akimera metheme gukombithia mbeca na ithenya-ini riu mahimbirie mitaratara ingi ya gwikuria. Na nikio ndiramerire matikambe gwiciria horo wa gukombithania tondu kaingi sacco iria irehaga thina ni cia ngombo ati uige ucoke hoyo maita ni njega cigira matwega no mungiciria hihi mutiri no hoti ucio wa kuramata nikio ndamwirire mwenda kwanjia sacco wega mwabe muherecia hari sacco cia gukombithania muthie sacco cia investment tondu haria mwaingiria mbeca ndungiciruta utakimomorire nyumba yo kana umiendie. Ngabana wa Iria uria wariirie aini aya hindi ya kuruguria mugunda uria sacco eno irikitie kugura mwena wake no arauga sacco nyingi ni iteithiriirie a Kenya gwikuria na njira nene no namba nene ya andu ethi ni ikiriire muhuthia. No njurie mbeu njithi tafadhali metikire kunyitana ta saccos na ni njui ikundi giki na mbeu njithi nyingi koguo giki ni kiambiriria kia mbeu njithi kuingira saccos tondu rimwe mbeu njithi nundu wa ndimenyaga rimwe ni atia guthiaga taru tukianjia sacco ya atumia twambiritie na mbeu njithi no twamarehere hamwe makire ateti makiingirira magithira wi sacco iniri teno riu unyitaniri utwi naguo ri gutiri hindi ungihuruka utari kindu tondu ni ugakorwo hithitie kanyamu gaku handu hariku haha uguo kugakorwo waigite cia 50 ri kanyamu gaku gakorwo ke 100. Muikariri giti wa sacco eno John Matthew akiuga aini ingi mari igweta makuaga mundu atari kindu igithitie no maratanya sacco eno ni gukorwo igicenjia maundu na njira nene. Same na atongoria itu ithu turenda kumoria atiriri umuthi ni maheo challenge ni Ngabana wa Murang'a County moke tutwarane riu twi muoyo tutirenda mundu ithu tugatwarana nake twakua to ni ndiretigira kiuria riri siko wakwa njirage atiriri iwe na mutindaga na Mwangi wa Iria na ndukoro kanyamu ndandire ikari gani iwe tondu mutindaga na Uhuru na nduri kanyamu ndandire kari gani. Urugamiriri wa gikundi giki ugiikia ihoya kuri aini othe kwinyitithania na sacco eno makiuga ikinya riri ni ria kugitira ona guteithiriria aini kwiyukiriria kimuhuko na to wini-ini wao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.